education by IEC. Nigeikaro kiria kiharĩirio kaunti-inĩ itiganĩte nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna itanya-inĩ nĩ arĩ gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Mwaka ũyũ wa mbunge magĩkĩrĩra ũndũ ũyũ na njĩra nene, kuona mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani mũnene. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kuria Kimani nĩwe ũtongoririe gĩikaro gĩkĩ, na mũingĩ kuma gũkũ Nairobi ũkĩnyita itemi makĩruta mahĩtia mamwe ma mendekithia, kwa mũhiano arĩa marĩ na mawathe magĩcakaya gũtigĩrĩrwo harĩ mendekithia ma kweheria magoti harĩ itĩ cia magũrũ iria mahũthagĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. We have a big challenge kwa sababu unapata pikipiki ya kawaida inauzwa kwa maybe 200,000, and then unapata hii pikipiki ya mlemavu inauzwa 450,000. Inakuwa ni big challenge. Ukiwauliza company wanakuambia kwamba tax ambayo wanaingiza nayo hizi ni juu zaidi. Kamari iko na impact kubwa sana. Ningependelea iongezwe ushuru kwa kuweka na kupata. Iongezwe ushuru ili ipunguze impact yenye kamari inaleta. wa Kenya nĩmendire kũmenya ũma wa kana magoti marĩa memathagira umithio kuma nenda-inĩ nĩ makuongererwo, ũndũ ũmwe na magoti ma ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, kuona ica ikuhĩ gũkoretwo na njĩkwanĩro ya magoti maya gũthinĩkĩrwo mendekithia-inĩ maya, kũrĩa rĩu kamĩtĩ ĩno yugĩte maya mothe no mũhuhu mũtheri. We are here for you and your views will definitely be factored in, so do not see that you have come for nothing. Tuwe tunahusisha raia wengi, ndio wakati hii kitu naenda mbele watu wote huwa wanaisupport ama wanakataa. Ona kũrĩ ũguo, ũndũ ũmwe wĩyumĩrĩtie na njĩra nene nĩ ya Kenya kwaga kũiganĩra, na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa yongania ĩgĩkwĩrwo kũhe mweke ungumania na ũrĩi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ heto, o rĩrĩa tabarĩra itiganĩte iraga gũkinyanĩra. Jambo hili litakuwa ni pesa nzuri kubwa sana. Shida langu ambalo niko nalo kabisa ni ya kwamba tuna dhibitisho gani ya kwamba kusanyiko ya marunduko ya pesa kiasi hiki aikitaibiwa. What do we do to, first of all, curb the government wastage that has been there? And my other question was, what measures have been put in place to ensure that the new tax proposals do not overburden low-income earners? Ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ njĩra iria ikũhũthĩka kũramata kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩrĩa kĩoĩkaine ta Infrastructure Fund, kuona thirikari nĩtarĩirie matanya mayo ma gwĩkĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ, aingĩ arĩa marĩtie makĩonania hahũ ya kĩgĩna gĩkĩ gũkanacoka kũrĩra ta mĩrĩo ya ngĩa. Mutatuashua namna gani kama komiti kwa ile government ambayo itachaguliwa baada ya Bwana William Ruto aita tampa na hii fedha tunataka kutenga? Hii pesa itatumika wapi? Kwa sababu nimesikia inaweza tumika kwa shule, sijui kwa mabarabara. Isiwe kama zile loan ambayo tulichukua kitambo ambazo zilitarajiwa kutumika kwa infrastructure issues, lakini mwishowe 12 trillion are down the drain but we cannot see them. Hadunya Kameme TV, Leto lako ni Bataru wa Mwangi.